Aramerire atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ ũgĩthira mũtikaheo mbeca ingĩ. Angorwo koguo ũrĩa kũrorwo kana wĩna pending bills, nĩ marĩhe, walipe na you know tondũ tarĩu na thirikari, national government rĩ, twĩragwo the responsibility ya mbere nĩ kũrĩha mathirĩ marĩa tũkuĩte na nja, marĩa mamacuĩte. Tiguo rĩu na tena ndũngiuga atĩrĩrĩ nĩ wakuithio services nĩ andũ, ũcoke ũikare mĩaka na mĩaka Imagine. ũtamarĩhĩte. Nĩ woya indo cia andũ, ũcoke ũikare mĩaka ũtamarĩhĩte. Pending No. bills cikinyĩte birioni 600. Ũĩ, na nĩo marĩaga mbeca Nĩ icio. ũru mũno. Oh, ndigakĩra. Rĩu koguo marerirwo rĩu thaa ici nĩ kũrĩ Nĩ kũrĩha hau nĩ kũrĩha. hega. Nĩ That's good kũrĩha. news. Nĩ kũrĩha. That is very, nĩkĩo Ũcio ngwĩrire nĩ ũndũ twambe wa mbere. twambĩrĩrie na good news. Kaũndũ ga kerĩ rĩ, foreign investors nĩ manjĩtie gũcoka Nĩ maracoka? Nairobi Securities Exchange Ĩ, na gũkũ ũngĩ, na nĩ nyonangĩte andũ Tũronete agokaga kwĩra, ũgwati. "Thondekeraga kambuni gaka, ndĩrenda gũka kũruta wĩra ũyũ, mbeca ndĩ nacio kuma kũna." Ona tau nĩ ndona Access Bank nĩ maraheirwo birioni 1 in dollars ciraingĩra gũkũ from their parent company. Mau nĩ maũndũ marakuonia atĩrĩrĩ, hena ga trajectory Nĩ kega nĩ he handũ tũthiĩte. He handũ tũthiĩte. Tondũ hingo ciothe ingĩona foreign investors nĩ manjia gũka, nĩ menyaga maũndũ nĩ mekwagĩra, na nĩkĩo ndakwĩrire maandamano maya rĩ, nĩ mekwendwo maikarwo thĩ kwario, tweherie maũndũ. Nona ko Haya. marĩrĩrio oro thikũ 2 na kwahorera no Kaũndũ ka mũico ka good news rĩ, Bidco rĩ, marauga nĩ mekwambĩrĩria factory kũrĩa Western ya gũthondeka palm oil. Nĩwamenya ĩyo nĩ ĩgũtũteithia rĩu, farmers nĩ mekuona kĩndũ, tondũ kũrĩa Western rĩ, nĩ ndonire nĩ marariraĩte mũno na cukari, na iganda cia cukari thaa ici nyingĩ ciacio irahingĩrwo. itira operate. Ngwĩciria kĩganda kĩrĩa kĩoni nĩ kũrĩa Ramisi. Na mũtumia ũroragia Na gĩtirĩ full tũgwĩka atĩa capacity. na ciana Nĩ citũ ndĩramonire. tũthomithagia na igwa ici. Nĩ ndĩramonire, which is not a good thing, kwa suspended atĩ tondũ gũtirĩ na kĩgwa kĩiganu. No nĩwona hĩndĩ ĩno kwĩna suspension rĩ, cukari ndũrakiuma COMESA. Ũguo nĩ kuga mũira tũcokererie rĩ, andũ arĩa nĩ macabire na kĩgwa kĩha. Ah, kĩrĩ hau mũgũnda. Kĩgwa kĩ hau mũgũnda. Rĩu nĩgetha tũtigathiĩ ũguo rĩ, reke Bidco athiĩ amateithie, Ĩma. tũgerie kweherera kĩgwa, Kũ diversify. To diversify makorobia mangĩkĩrwo value addition, nĩwona nĩ tũkũ diversify, macoke rĩu magĩthiĩ palm oil. Nĩ ũguo. Hau nĩ hega. Nĩ twathiĩ, icio nĩ good news, nĩ rũcinĩ rwega, na kwĩragwo mũthenya mwega rĩ, ũmenyekaga o rũcinĩ. Ũmenyekaga o gwake. Rĩu nĩ Rĩu tuona wathera o wega. Nĩ tuona rĩu maũndũ nĩ mekwagĩra, na mũno makĩria ko pending bills nĩ ikũrĩhwo, nĩgetha andũ arĩa mena ma stress na arĩa marahũrĩrwo ngengere indo ciao itige kũhũrĩrwo Arĩa me ngengere. auction. Na ndakwĩrire birioni 600 cingĩikio pending bills, cigũtũkora haha. Tũgũkĩgĩa na Niĩ indo nawe. ĩni. Mbeca Tondũ ona ithuĩ kũrĩ o andũ mena circulate. mbeca citũ mena pending, metereire marĩhwo nĩgetha na ithuĩ mekete Matũrĩhe. Matũrĩhe. Arĩa angĩ nĩgetha marĩhe gũkũ. Arĩa angĩ ona nĩ mũndũ hĩndĩ ĩyo nĩ arĩ ũrugarĩ wa kũrĩa gachoma. Oh, good. Nakuo entertainment ĩcokererie. By the way, ũngĩka audit ya manyũmba na audit ya restaurants, ũrakora occupancy ĩ less than 40%, na andũ a establishments no makwĩre. Koguo nĩ twashiftire mbeca tũgĩcitwara kũrĩa kũrabatarania rĩrĩa gathĩna gaka gekire atĩ Ah, gokire. Gokire. Nĩgetha tũcokererie rĩ, middle class to no magĩsupplyĩte thirikari ĩno rĩ, na kũrĩa services ta ithuĩ rĩu tũheanaga services rĩ, nĩ tũbatarĩte rĩu tũrĩhwo nĩgetha Ĩ kambuni yaku ĩtagwo atĩa? Twarĩhwo rĩ, ngoragwo na kambuni igĩrĩ. Aha, ta twĩre iria tũgũkuona nacio. Ĩrĩa ũngĩnyona nayo Tũgũkĩaria haha ya mbere rĩ, mũthenya, nĩ Biz Consult Registrars. Ĩyo nĩyo ya mbere. Ĩyo ĩngĩ nĩ Haki Registrars. Haki. Ĩĩ. Aya. You get? Na ũrame Igĩrĩ. Ĩ, mũndũ akenda ũtungata wa kĩ? Wothe wa registration, registrar services na shares. Nĩ ndiraga mũno na Nairobi Securities Exchange. So I hold shares for some companies. Koguo nginya mũndũ kwenda advice na ũrĩa angĩka, ũrĩa angĩigithia. Mũndũ kwenda rĩ, no oke. Aya, thank you. Hau nĩ hega. Ĩni tũgũkĩaria nĩ wega andũ makamenya Andũ nĩ atĩrĩrĩ, mendaga kũmenya. Twĩna kijana mwalimu thĩinĩ wa na itiorire, citiorire. School fees ndĩorire. School Na nĩ fees twĩkaga ndĩorire. nginya business consulting. Na ũhoro wa biacara, ũhoro wĩgiĩ mathabu. Ũhoro wĩgiĩ mathabu, biacara, taxation. Mahoro wa magoti, exactly. Aya, thank you, nĩ wega mũno makĩria. Nĩ wega kũmenyana na andũ arĩa tũkĩrĩ nao na nĩ ũhoti wao nĩ ũrĩkũ, nĩ tondũ tũtikĩrathimĩtwo ũndũ ũmwe. Na rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ, na nĩgetha tũmũrĩke rĩu marĩa mekĩrĩirwo ũritũ na njĩra ndaya, tũkĩambĩrĩria na ngathĩti ya People Daily. Ngathĩti ya People Daily karatathi ka mbere nĩke twambĩrĩria thĩinĩ wa mĩario ĩrĩa ĩrarĩ kũrĩa thĩinĩ wa Bomas, ĩĩ kũrĩa rĩu ambunge tũrerwo nĩo mena cabi. MPs hold keys to Bomas talks, nĩ tondũ nĩ marakorirwo magĩgĩtũmwo kũrĩa nĩgetha makorwo makĩhĩtũkia watho ũrĩa ũgũkorwo ũgĩkĩgitĩra mĩario ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere. Both Kenya Kwanza na Azimio la Umoja nĩ matũmanĩte kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri na nĩgetha makorwo makĩgitĩrwo, na kũratuĩka Senate tondũ ona recess no ĩtirwo nĩgetha onayo yambe ĩthiĩ formulate mawatho ma kũmagitĩra. Ĩĩ, marauga atĩrĩrĩ, basically nĩ twetĩkanĩririe nĩ tũkũgĩa na bipartisan, na bipartisan ĩno rĩ, nĩ kuga kwaranĩrio andũ arĩa me mwena wa thirikari na arĩa me mwena wa opposition, na gũkĩrĩ andũ angĩ merirwo nĩ megwĩkĩrwo. Ta rĩu nĩ ndĩronete civil society makĩenda inclusion nĩgetha onao magĩe na mũgambo. Nĩ ndĩronire kwĩna proposal, especially nĩ ma MPs, makiuga ona andũ a makanitha rĩ, nĩ magĩrĩire mahusishwo thĩinĩ wa talks irĩkũ ici, nĩgetha rĩrĩ kũgĩe na mwerekera mwerũ hihi. Na hakerwo atĩrĩrĩ, mĩario ĩno rĩ, nĩ ĩgĩe watho-inĩ, ndĩgatuĩke atĩ mĩario ĩno rĩ, ĩraririo na hau atĩ ĩkahingio nĩ ũndũ wa goodwill ya mũndũ, either nĩ mwena wa Azimio kana nĩ mwena wa kĩrĩa, kana nĩ mwena wa Kenya Kwanza. Aca, ĩkorwo watho, ĩkorwo watho-inĩ. Ta ũrĩa accord, nĩ ũririkanaga accord ĩrĩa yarĩ kuo 2008 nĩgetha tũnine ngahĩha cia ithurano? Accord ĩyo rĩ, yekĩrirwo watho-inĩ na gũkĩgĩa na agenda inya iria ciarũmagĩrĩrwo, na ĩmwe yayo yarĩ reforms iria ciacokire gũcũngĩrĩria tũgĩe na katiba ya 2010. Rĩu tondũ hena maũndũ maigana ũna marendwo rĩ, ta rĩu nĩ ndakwĩrire wabici ya Mudavadi Prime ũngĩmĩtwara Cabinet igoti-inĩ Secretary. rĩ, no ĩgwe tondũ ndĩrĩ ho thĩinĩ wa katiba. CAS yatwarwo igoti-inĩ rĩ, githĩ ndĩagũire nĩkĩ? Tondũ yarĩ nja ya katiba na ya creatirwo, ndĩathondekirwo ĩgerete Public Service Commission, na rĩrĩa ningĩ yageririo Public Service Commission rĩ, ĩkĩoneka nĩ ta yuma na a preferred outcome, atĩ ona tondũ yekwo public participation rĩ, marĩtwa marĩa macoka kuma hau rĩ, nĩ marĩtwa marĩa moima obvious. Gũtirĩ rĩtwa twaiguire rĩtwa tũtoĩ. Rĩu maũndũ ta maya rĩ, nĩ marendwo mekĩrwo harĩa, nginya CDF yo yenyewe, National Government CDF, nĩ ĩrendwo ĩkĩrwo katiba-inĩ, tũgĩkagĩra ofici ya opposition leader rĩ, na maũndũ ta macio. Koguo to IEBC ĩrarĩrĩrio, nĩ kũrarĩrĩrio maũndũ maingĩ. No rĩu ũrĩa marerana kana ũrĩa Azimio mara propose nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ĩkĩrwo watho-inĩ, ũndũ atĩ ona ĩngĩthio igoti-inĩ rĩ, ndĩgũtinda ĩgĩkĩhũrwo ĩrwo atĩ nyamũ ĩno rĩ, it's an animal that is unknown to the constitution. Ĩtũkorwo tũrahũthĩra mbeca mĩario-inĩ, mĩario ĩtarĩ kũndũ ĩgacoka ĩtware andũ. Nĩguo marageria gũkiuga ma magitĩrwo nĩgetha magĩtwarithia maũndũ. Magitĩrwo. Ũguo nĩ kuga maũndũ marĩa mothe megũkorwo makĩarĩrĩrio gũtirĩ matikabingwo Matikora. angĩkorwo angĩkorwo nĩ megũkorwo me watho-inĩ. Rĩu hau nĩho marauga atĩ tũtanambia rĩ, tondũ nĩ ũraiguire ira civil society maroririe atĩrĩrĩ, ĩno nyamũ nĩ mwekire public participation, so mũrarutire mandate ĩyo ya kwaria. Rĩu nĩgetha mandate ĩno yonekane rĩ, process ĩyo ĩrĩgerwo o bunge nĩgetha mekĩrwo watho. Ndikĩũĩ ũrĩa megwĩtwo bipartisan ĩ, ta ũrĩa IPPG yagerire bunge, accord ĩkĩgera bunge, katiba ya 2010 nĩ yagerire bunge, ĩgĩcoka ĩgĩthiĩ referendum. Maũndũ macio nĩ mendaga rĩrĩ legal basis nĩgetha matikanathio igoti-inĩ macharĩnjwo successfully, gũtuĩke gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ĩĩ. Aya, na nĩ tũkũria ndeto ĩno. Tũrona nginya kũrĩ kwĩna timu ĩrĩa ĩrakĩheirwo wĩra wa gwetha point icio kana maũndũ mekwarĩrio. Tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩyo, ndamĩona thĩinĩ wa Daily Nation. Na hena riboti ĩ haha, nĩ tondũ ngwĩraga cia mũciĩ ciahutio nĩ niĩ nĩ nyinainaga. No mbere ya tũkinyĩte cia mũciĩ rĩ, hena haha atĩ ũhoro wĩgiĩ arũme, men eating tenders meant for women. Rĩu kũratuĩkire atĩrĩrĩ, nĩ gũkoragwo nĩ atumia nao na yuthi. Atumia na yuthi na andũ arĩa mena disabilities nĩ maheagwo kĩndũ gĩtagwo AGPO. Mũgabĩbwo nĩ rĩrĩ, mũgabĩbwo nĩ 30% ĩno yaheanĩtwo, 30% ya tenders, 30% ya mawĩra mũgabĩbwo. Rĩu ũrĩa gũthiaga rĩ, ũngĩkorwo kana ũrĩa Murkomen aroiga, ngĩ analyze rĩ, Na nĩ- He hĩndĩ arũme aya rĩ, no makĩrĩ na mbeca, no mangĩkorwo mena capital ya kwambĩrĩria mawĩra marĩkũ? Mawĩra maya. Koguo rĩu ũrĩa mekaga ĩ, tondũ nĩ ũrabatara funding nĩgetha ũ supply thirikari, thirikari ĩcoke ĩkũrĩhe, tondũ maita maingĩ wambaga kũruta wĩra nĩgetha thirikari ĩcoke ĩgĩke atĩa? Ĩkũrĩhe. Ona ta ithuĩ tũgĩka consultancy kũrĩa gwa parastatals, wambaga kũruta wĩra nĩgetha ũcoke ũrĩhwo, na nĩ maikaragia mbeca mũno rĩmwe. Rĩu nĩwona nĩ ũbatarĩte mũndũ ũrĩa wĩna capital. Ũgakora atumia aingĩ na airĩtu aingĩ na youths aingĩ rĩ, matirĩ na capital ĩrĩkũ ĩno, even people with disability. Rĩu ũgĩthiaga ũkamũhe 70% ya shares thĩinĩ We ũrĩe wa 30. Nĩgetha ũgĩe na certificate ĩno ya ngũpo, we ũrĩe 30, no hakinya nĩ gũcaina ceki rĩ, ũgakorwo we ũracaina wĩ ika. Na kau nĩ kaũndũ gakĩrĩ kuo. Atumia no maangiri, tondũ atumia aya tũraria ũhoro wao, by the way rĩ, nĩ mũtumia ũrĩa wĩ gwaku nyũmba, nĩ your sister, nĩ your daughter, nĩ your mother. Nona rĩu we angĩkorwo nĩwe ũra provide capital ĩno ya kwambĩrĩria wĩra ũyũ rĩ, nĩ ũgũkĩmwĩra, "Ĩhĩ, ona niĩ reke ngorwo na control." Ĩĩ, ona niĩ ke njoe gĩcunjĩ kĩigana onakorwo nĩ ũna. ũrĩ oya, nani ngakĩhota gwĩcokeria hathara, tondũ ona gwagĩũka gũtahanwo rĩ, no no indo niĩ ciakwa irĩtahwo. Ndũĩ nĩ tũroraga risk versus return, ũgacoka ũgakĩrora kĩrĩa ũkũan after gũgĩikia capital kũigithia ĩrĩa mwena ũcio. Hena liability. Ũririkane kambuni rĩ, to assets kũrĩ, nĩ kũrĩ liability. Liability. Liabilities ici rĩ, cikũrũgamĩrĩrwo nũ? Angĩkorwo niĩ no nĩ ndĩragĩcirũgamĩrĩra na njĩra nene, tondũ nĩ niĩ njikirie mbeca harĩa rĩ, na nĩ niĩ ngĩrĩnjĩcire kambuni ĩno ya professionals, no nĩ ndĩramarĩha rĩ, na rĩngĩ ona gwa thirikari no niĩ ndĩrĩkĩona influence ya wĩra ũyũ rĩ, ũguo nĩguo harathiĩ. No nĩ aragĩtarĩirie wega, arauga atĩrĩrĩ, by the way, aregire wega mũno nĩ kuga atĩ women nĩ anini mũno nginya thĩinĩ wa construction industry, ta rĩu nyũmba ici irakwo, tondũ we arakĩaria ũhoro wa roads, transport na maũndũ macio, na aroiga nginya boards ta cia KeRRA, KURA na KeNHA matirĩ na engineers atumia aiganu. Na ti atĩ tũtirĩ na qualified engineers, civil engineers na aya angĩ, tondũ engineering nĩ wide. Andũ aya rĩ, nĩ available me airĩtu, tondũ universities citũ no maroima. No rĩu inyuĩ na inyuĩ rĩ, mũtiramandĩka, na two third gender rule ndũĩ ĩkĩrĩ o kuo. Ĩrĩ o kuo. Ũgakora board rĩ, ĩna arũme atheri, atĩ thĩinĩ wa engineers arĩa mekuo, directors atatũ tu, kana it was 3%, araugire 3%. No ona construction industry rĩ, ũrakora atumia nĩ anini nĩ anini mũno. Koguo nginya aya mandĩkĩtwo rĩ, matirĩ na direct influence, mara influence o bado nĩ the male colleagues arĩa mamandĩkithĩirie kambuni ĩrĩkũ, No kambuni no ici. No tuge no ikinyũkia, tondũ O no makinyũke. By the way, atumia rĩ, thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, no makinyũkĩtio na ngoro tũtingĩkĩmatua ta Rwanda. Rwanda nĩ makoragwo mena atumia aingĩ thĩinĩ wa public sector na thĩinĩ wa political sector, no ona gũkũ no tũgeretie. Ũguo nĩ kuga affirmative action itũ rĩ, nĩ ĩrutĩte wĩra, na ũngĩrora nginya statistics nĩ kwĩragwo almost 30% of households cirahendwo nĩ mũtumia thĩinĩ wa Kenya. Koguo nĩwona nĩ twamatigĩire nginya mawĩra mamwe, tũkĩmatua single, rĩu nĩo marũgamĩrĩire families. Koguo nĩ tuge no makinyĩte makinya No na tũkinyũkĩtie. Nĩ makinyĩte makinya mega. We are headed in the right direction. Rĩu ona ũrĩa ingĩra girl child nĩ rĩrĩ, akinye makinya o marĩkũ? O macio, matigetigĩre kũingĩra siasa. Nĩ tuonete makĩingĩra siasa magathurwo. Matigetigĩre corporate kũrĩa igũrũ, no mara promote, ona nĩ tũmonete. Na matigetigĩre biacara. By the way, small businesses iria ciĩkuo nyingĩ nĩ cia atumia. O toguo gwetire thoko mwĩna nonsense rĩ, nĩ amwakoranaga na nao na kũu. nĩ andũ empowered ona Nĩ no andũ no menye nĩ ona andũ tũkĩaria empowered. ũhoro ũcio no tuge empowerment ĩrĩa ĩrerekeirio mwena wa mũtumia nĩ ya Nĩ nene. kĩrathi kĩa Ndũĩ igũrũ. Ona twerirwo atĩrĩrĩ, ũngĩthomithia mũtumia, wathomithia rũrĩrĩ. Ĩĩ, koguo when you educate a woman, you have educated the whole community. Ĩĩ, tondũ nĩo first education a mbere a mwana. Mwarimũ wa mbere wa mwana akoragwo e mũciari wa mũtumia. Nĩ nyina. Ĩĩ, rĩrĩa ithuĩ tũrahang'a provision, Menake hau nake menake. Makĩra na bukudu. Ehe. Aya, thank you. Ndĩrenda ũrore riboti ĩ harĩa karatathi ka mbere rũgongo harĩa 19. Ndĩrona nĩ ta atĩ Mau Mau Road a risk to wildlife. Ndeto ĩyo nĩ tũkũmĩmũrĩka, nĩ tondũ niĩ ndaigua ciahutio cia mũciĩ ngwĩraga no nginya tũkageria kũgariũra nacio na njĩra oro yothe. No mbere ya tũmũrĩke riboti ĩyo, ndĩrenda kwamba gũkũmenyithia nĩ tondũ wa we wĩna gathĩna ka maĩ, nĩ ũrathĩnĩka nĩ tondũ wa maĩ, ndĩrenda gũkwĩra rĩu kĩhonia gĩkuo, ndũgathĩnĩke rĩngĩ, tondũ kwĩna Magiline Solution. Magiline Solutions nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na gĩtarũ kĩa East Africa, na nginyagia ũmũthĩ ũyũ makoretwo menjete makĩria ma borehole 1000 gũkũ Kenya na gĩtarũ kĩa East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ kwĩna mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ mũrĩhage, kana we ũkorwo ũkĩrĩha o kahora oro kahora, nĩguo ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmakio nĩ maĩ thĩinĩ wa broti yaku, kana mũgũnda-inĩ, kana thukuru, kana kĩganda, ĩ factory, kana thĩinĩ wa mũciĩ waku ũtũre ũrĩraga nĩ thĩna wa maĩ mĩaka nenda mĩaka rudi. Apana. Ta imagine ũgĩtoborerwo maĩ ma borehole, ũkorwo ũkĩrĩha o kahora oro kahora kũringana na ũhoti waku. Nayo raini ĩtanakĩneneha, teng'era kũrĩa Juja town, harĩa Magiline warehouses, barabara-inĩ ya gũthiĩ Juja Farm, kana ũmahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba ciao nĩ 0 7 2 2 9 6 9 6 8 2, kana kũhĩtũkĩra 0722 99 3523, 0722 99 3523. Aya nĩ Magiline Solutions, maragĩkwĩra solution of all your water needs, yani kĩhonia kĩa mathĩna maku mothe na mabatara maku mothe ma maĩ. Aranĩria nao nĩgetha mwanjanĩrie nao gathabarĩ gaka ga kahora kahora, gũtarĩ na mũhinyanĩrĩrio. Tucoke thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ na tũmũrĩke ndeto ĩno ĩgwĩtwo ya Mau Mau Road, iria kũratuĩka atĩ nĩ threat, risk to wildlife, na karatathi ka namba 9 19. Ndeto ĩno nä tambũrũkĩtio na njĩra ndaya mũno makĩria, na nĩ kwĩrĩga gũkorwo na ndeto ĩno ĩrĩa ngũmĩroraga, Zack, ngũririkanaga ũrĩa haha Nyandarũa kũratuĩkire atĩ anga barabara ningĩ nema ngauga atĩ anga nĩ gũtuĩkanĩria mũtitũ, na nĩ kuga atĩ maroiga nĩ risk kwĩ nyamũ cia gĩthaka. Nĩ risk kwĩ nyamũ cia gĩthaka na the whole ĩtagwo ecosystem. Ndũ he ũndũ nyamũ ci coexistaga. Kwĩna plantation tũciĩtaga, twaciĩtaga flora and fauna, ngorwo ndirahĩtia gĩthũngũ kĩega. Flora citikĩrĩ ici mĩtĩ na mahũa na what have you, nayo fauna ndĩkĩrĩ nyamũ ici ingĩ. Rĩu rĩ, wildlife ĩno nĩ ũririkanaga he hĩndĩ kwarutĩtwo project nene mũno ya kũirigĩra Aberdare nĩgetha nyamũ rĩ citige kũhutania na andũ. Rĩu rĩ, Mau Mau Road rĩ, ona ti ĩmwe ĩrateithia mũno kũnyitithania Nyandarua County na Murang'a? Kiambu County na Murang'a, cinyitane na Nyĩrĩ. Nyĩrĩ. Koguo ĩkĩrĩire na njĩra ta igĩrĩ, no ya handũ ĩrakinya no mũhaka kilomita ta 25 cikorwo thĩinĩ wa Aberdare, Aberdare National Park. Actually ĩrerwo nĩ it will be the highest road in Africa. Nĩ bara ĩrĩa ĩ igũrũ mũno in terms of altitude, above sea level, ĩgũkorwo ĩ ya igũrũ mũno. Rĩu kũrerwo atĩrĩrĩ, nĩgetha nyamũ ici itikagio rĩ, na andũ matigakorwo nĩ maingĩrĩra ũhoro wa mĩgendere ya nyamũ ici, migration yacio. Kwĩna njogu, kwĩna leopard, kwĩna nyoni, kwĩna ngĩrĩ, kwĩna hiti, ciothe nĩ ibatarĩte gũ criss cross, cikauma mwena ũyũ igĩthiaga mwena ũrĩa. Rĩu irerwo no mũhaka irorwo, ĩtagwo environmental impact assessment. Rĩu rĩ, nema mena thĩna na bara ĩrĩkũ? Matirenda yakwo nema kwanza. Matirenda kwanza yakwo hau ĩrĩ hau Aberdare, those 25 kilometers. Rĩu Marenda ĩkariga twarwo. Atĩrĩrĩ, ĩngĩgerio atĩa? No nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, tondũ twanakĩona bara nĩ ĩcenjagio design. Ta rĩu ũngĩrora bara ĩno ya gũthiĩ Mombasa rĩ, hingo ciothe ũgerete, githĩ ndũkĩgeraga bado Tsavo East na Tsavo West, na no ũkũgera Nairobi National Park? Haha haha o haha haha Nairobi, bara ĩyo ĩthiĩte ĩgĩkĩranagia. Kũndũ kwĩna nyamũ, no rĩu he handũ rĩngĩ ũiguaga ũkoraga nĩ yambatio igũrũ nĩgetha nyamũ cigere cigere thĩ, cigekĩrĩrwo corridor yayo ya migration. Ona tũgĩthiĩ Mombasa tũgĩthiĩ tũkĩroragĩra nyamũ ici ũkĩroragĩra haha. Giraffe. Haha Machakos rĩ, ũtanakinya Konza rĩ, wambaga gũtũngana na giraffe cirathiũrũrũka ũguo. Cingĩkinyanĩra nĩ irabatarania ikĩre bara rĩ, nĩ ciagĩrĩirwo iheo corridor yacio. Koguo ona design ya bara ĩno, tondũ bara ĩno birioni ici inya already nĩ ciheanĩtwo cia kũmĩaka rĩ, nĩgetha ĩtuĩke nĩ yateithia Nyandarũa, Kiambu, tondũ ĩngĩrĩka, by the way, handũ ha ithuĩ kũgeraga Karatina rĩ twĩ Kiambu rĩ, kwanza mwena ũrĩa wa gwitũ, tondũ nĩ Kikuyu rĩ, ithuĩ tũrĩambataga ona hau kĩrĩa harĩa Kĩrĩita Forest, tũgakĩrania, tũgekora nĩ twaumĩra Nyĩrĩ. Nyĩrĩ. You get me? Na nĩ hahũthũ mũno tondũ Tena nĩ kũhingũra Nyandarua. Nyandarua tũtũrĩte tũmacirĩrĩire nĩ ũndũ wa barabara. Nĩ ũraririkana haha twanakorwo barabara cia Nyandarua tũgacihũrĩrwo mbica? Kwanza andũ aya mangĩaga gwakĩrwo bara nĩ ũru mũno. Nĩ ũru mũno. Number two, kwanyu rĩu Mũrang'a. Ũmenye gwa gũtuĩkania rĩu gũka Nyandarua ta rĩu. Ona inyuĩ mũtiagĩrĩirwo nĩ gũtunywo. Koguo ningĩ mera atĩrĩrĩ, the best way, ikarai thĩ na NEMA, address concerns Nĩ methe andũ icio, mena hakiri nyingĩ. Arĩa mangĩaka elevation ĩhana o ũrĩa mekwenda, kũgĩe na corridors cia nyamũ gũkĩra, tondũ anyway mĩakĩre ya bara rĩu rĩ, Ti ĩrĩa ya kĩarũ kwarĩ. Ti ĩrĩa ya tene. Ti ĩrĩa ya tene. Ti ĩrĩa ya tene. Ithuĩ kwĩna tũtironire modern. Super highway haha ĩgĩakwo yothe ĩragerera ngoroba. Imagine expressway. Nao Ũrathiĩ nginya ũkagwa mũrorongo na ndagĩka Onao nĩ mecirie iria nĩkĩo ire mahetwo 20. mawĩra hau. That is why you are there. Mũikare thĩ Murkomen na NEMA na andũ acio othe mena concerns, nginya conservationists na andũ a wildlife wenyewe KWS na andũ a forestry, Kenya Forest Service. Nĩ aingĩ mũno. Concern icio ci hau rĩ, ci addresswo, no bara ĩyo kilomita icio 25 Makĩ-address irarehe mamenye no thĩna. nginya yakwo. No nginya yakwo. Ĩndĩ ithuĩ ona tũtirĩ na option ya kerĩ. No nginya No nginya yakwo. Yakwo, no yakwo ĩkenie nyamũ, Ĩkenie ĩkenie nyamũ mĩtĩ na ĩrĩa ĩkenie ĩkũu andũ. Na ĩkenie andũ. No ithuĩ tũrenda tũhingũrĩrwo. Ithuĩ bara nĩ tũhingũrĩrwo, Mount Kenya nĩ ĩhingũrwo. Mount Kenya ĩhingũrwo, Ithuĩ tondũ bara ĩyo twarũĩrire- nĩ twahetwo na ngoro theru. Ningĩ bũrũri ũyũ ithuĩ twarũĩire wĩyathi. Aya, thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation, no wega kwĩyenda hanini na tũkaria ũhoro wa ma. Daily Nation nayo ĩraria ũhoro wĩgiĩ atĩ job scandal nĩ kĩ gũkũ, atĩ two tribes get nearly 60% of KRA slots. Nĩ kũrĩ wĩra wĩrĩga kuoyanwo. Ĩ wa KRA. Na niĩ reke ngwĩre, haha no twage kũiguithania, nĩ tondũ niĩ handũ hothe harandĩkwo ngathĩti ciarĩrĩria mũgĩkũyũ nĩ tondũ wa ũingĩ witũ, niĩ hau nĩ nyonaga ta tũra no, okay. No reke tũingĩre deep thĩinĩ wa karatathi ka namba 7 na tũrerwo ũhoro wĩgiĩ public wage bill. Rĩu nĩ tũrahĩtire 1 trillion. Trillion ĩmwe. Gũkinya last June, na ũguo nĩ kuga atĩ tũrahũthĩra nearly half of the national revenue, na tũgakĩrwo the crisis will worsen due to bad hiring habit and open theft. Karatathi ka namba 7, ndeto ĩno ndĩrona nĩ tambũrũkĩtio na njĩra ndaya mũno makĩria, na mũno ĩramba gũkorwo ĩkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩandĩkanĩre ya mawĩra, na tũgakĩrwo ũrĩa andũ makoretwo makĩandĩkwo tũtekũhũthĩra kana tũtekũrũmĩrĩra PSC, na nĩgetha tũkorwo tũkĩhithania maũndũ kũu. Tũrerwo ta rĩu kũrĩa gwa Treasury nĩ kwandĩkirwo andũ matabatiĩ gũkorwo makĩandĩkwo, andũ matarĩ na wĩra, na atĩ makorirwo makĩona atĩ harĩ andũ aruti a wĩra 1,061, wĩra ũcio nĩ ũngĩakorirwo ũkĩrutwo nĩ staff 466. Hena maũndũ ta mana kana matatũ ũngĩgweta ũhoro wa mĩandĩkanĩre ya wĩra. Haya, namba ĩmwe, twanatũra tugaga mũgĩkũyũ hĩndĩ ĩrĩa yothe agwetagwo eragwo nĩ ũkabira. Koguo twacemania ta agĩkũyũ nĩgetha twarie agenda citũ cia ũgĩkũyũ, tũkerwo kabira. Nĩ ũkabira. Koguo rĩu na ithuĩ no mũhaka tũcanũke, tũmenye atĩrĩrĩ, no korwo aya angĩ matiratwendera we wega. Wega. Wona twarĩkanĩra na ithuĩ nĩ tũranengerwo kĩrĩa tũranengerwo metha-inĩ rĩ, keki ĩno githĩ to mũhaka ĩkĩgayanwo? Mũgĩkũyũ na ithuĩ no mũhaka twarie keki ĩno ĩkĩrĩo na ithuĩ tũrĩre. Tũrĩre hau. Tũrĩre hau. Na Nĩgetha tũrĩe kũringana na ciana citũ ũrĩa cigana. Tũrĩe kũringana o ũguo ndĩmeraga, nginya conversation ĩno ya one man one shilling, one man one vote, he ũndũ nginya twĩciragia ona gĩthomo-inĩ rĩ, korwo gĩthomo no gĩkĩrwo free education rĩ, gĩtirabatara bursary. Tũtige gũtinda no ithuĩ tũrara raini cia bursary, na yet gĩthomo twĩragwo. Nĩ free, gĩtuĩke free Gĩtirĩ kabisa. marĩhi. Ngwenda Gĩtirĩ kuona na nĩ gĩa marĩhi. tũhũ, ndacoka ndaririkana ndahota kũnyitwo ũru. Aca, gĩkorwo thirikari nĩyo ĩrarĩha tondũ education nĩ basic. Nĩgetha hĩndĩ ĩno thirikari ĩrarĩha rĩ, gũtirĩ kana gaitũ gagabatara bursary. Bursary. Na haha nĩ hagatũteithia Gĩkũyũ tondũ rĩrĩ, tũkĩrĩ na ciana cukuru na ithuĩ nĩ tũtambũrĩte gĩthomo, nĩ tũmatwaraga thĩinĩ wa cukuru. Njoke ngwĩre kaũndũ kangĩ ka mĩandĩkanĩre ĩyo. Kwĩna andũ aingĩ mũno mena certificates fake. Ũngĩrora statistically thĩinĩ wa public service yothe, almost 250,000 people mena certificate Fake. Fake. Tũmokĩmonete nginya makĩrũgama magavana, tũkamona ma MP merwo moke na degree makauga matingĩhota tondũ angĩ ona matiathire. Ndũĩ marĩkĩirie nĩ ũiguaga andũ nginya hĩndĩ twapostaga mbica, kwarĩ na challenge ya kuonania arĩa mwathomaga nao na ũkaikia mbica kana nĩ wa graduate na gabuku karĩa kandĩkirwo. Kwĩrĩ twakinyire tũkorio mwathomaga, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mwathomaga nake. Yeah, of course. Tondũ rĩu handũ haha rĩ, hena andũ maroka makoiga nĩ athomu, yet ti athomu. Na to kũu kwa siasa, nginya kũrĩa public service, andũ mandĩkĩtwo no matirĩ na qualification ĩrĩkũ. Qualifications, yeah. Qualification icio. Haya, ũndũ wa gatatũ ũrĩa wĩho nĩ ghost workers. Wanamaigua kwanza ta counties maiyũire atĩa? Maihũrĩte kũihũra. Woka Nairobi ũgakora kwĩna ghost workers, nĩ andũ me payroll-inĩ no matiũĩo, ũtangĩka head count ndũngĩhota kũmeheria. Na ngwĩciria nĩkĩo nginya kũrerwo atĩ counties maspendaga even more than a half ya mbeca iria ci na mĩcara, makĩria ma nuthu ĩkoragwo ĩ mĩcara na mĩrĩhĩre ya mathirĩ kũ. Nĩ tondũ nao rĩ, nginya kwĩna andũ angĩ matirĩ wĩra no nĩ marĩha Marĩhagwo. No nĩ marĩhagwo mbeca ici igacoka gũthiĩ kũ benefit andũ arĩa angĩ. Koguo ndakwĩra twĩna maũndũ o ta mana ũguo tũngĩgweta thĩinĩ wa public service. Na rĩu kwĩna mau marandĩkanwo matageretio PSC, tondũ tweranire nawe atĩrĩrĩ haha, na nĩguo watho ũrĩ, nĩgetha wandĩkwo gwĩ thirikari, position yaku no mũhaka ĩcreatwo nĩ Public Service Commission. Ona ta ici cia CAS githĩ itiatwarirwo ikiriĩtwo nĩ Public Service Commission? Na nona bado no irehete warĩ mwarĩ. Na ngwaca ona actually ngwĩciria ona kĩrĩa kĩratũma igũthwo igũtha mũno nĩ atĩ mathiĩ gwĩ PSC matwarire namba nini kũrĩ ĩrĩa macokire kwandĩkana. Macokire kwandĩkana, na nĩ ngũcokete ngakũgwetera kaũndũ karĩa ga public participation. Ũgĩcoka ũkĩona list outcome rĩ, nĩ ta public participation yarĩ guided ĩthiĩ direction fulani nĩgetha ĩrute andũ mahana ũna nona nona nona, marĩtwa o marĩa tũĩ, marĩtwa o marĩa moĩ. Koguo rĩmwe rĩ, nĩ wonaga ona andũ aya nĩ matũthakagĩra, tondũ public service yo yenyewe rĩ, ĩnyitĩtwo na njĩra icio inya rĩu ndakwĩra. Kũrĩ arĩa mandĩkirwo matagĩrĩire, kũrĩ arĩa mena fake certificates, na kwĩna ghost workers bado, na bado positions citarĩ ho thĩinĩ wa PSC. Aha. Ndeto ĩno nĩ ĩbatiĩ gũkĩrorwo wega mũno makĩria, no mũgĩkũyũ atiganwo nake. Ĩyo audit no mũhaka ĩkwo. Menda wega audit tondũ nĩ 1 ĩkwo. trillion ĩno rĩ, no korwo no tũmĩ reduce na bilioni 200 kana 300. No akohe hega. No hakohe hega. Rĩu rĩ, nĩ tũracokia fuel subsidy. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩrakorwo ĩkĩgeria nĩ atĩa ĩngĩka nĩgetha tũkorwo tũkĩgĩa na maguta ma raithi. Ĩ tũkĩrehe onokorwo nĩ maguta ma gũkorwo makĩcokia ngarama ya mũtũrĩre thĩ kidogo. Tũthiĩ karatathi ka namba 8. Ndeto ĩno ndĩrona nĩ tambũrũkĩtio haha na njĩra nene mũno makĩria. Ah, kũrĩa kũhĩtũkĩra thirikari once again nĩ ĩrenda gũkorwo ĩna intervention thĩinĩ wa rũhonge kana kũrĩa kwa maguta. Na tũrerwo nĩ barely 3 months thutha wa gũkorwo makĩeheria subsidy, mũtaratara wa subsidy, na ũrĩa wakorirwo ũgĩtũma thogora wa maguta ũkorwo ũkĩambatĩra, na nĩ kũringana na directive ya kũrĩa kwa IMF. Rĩu nĩ rũhonge rũrũ rwa Energy and Petroleum Regulatory Authority, EPRA, Director General wao Kiptoo nĩandĩkĩire rĩu andũ megwĩtwo Chief Executive Officer Oil Market kenda makorwo magĩkĩmenya ũrĩa gũgũkorwo gũgĩkwo. Marũa marĩkĩtwo August 9, na maronania atĩ thirikari ĩna matanya ma gũkorwo ĩkĩrehe interventions iria cigũkorwo igĩteithĩrĩria kũnyihanyihia mũrigo wa thogora wa maguta. Twamerire ũguo twĩ nawe waha, tũkamera atĩrĩrĩ, maguta maya jameni rĩ, mena goro mũno sana na makinya 202 betũrũ nĩ tũgumia, tondũ rĩrĩ, basic economics, kona tũgĩciria tu o ũhoro wa biacara, mũndũ ũreka biacara yake rĩ, nĩ atĩ maguta magĩa goro rĩ, indo iria ingĩ ciothe cithiaga igũrũ. Ta rĩu nĩ tũraheirwo fees adjustment, gũtirĩ mũciari ũtarĩ na fees adjustment kuma university nginya natharĩ. Kwĩna fees adjustment. Niĩ tũramĩtire twĩna kama wa Texas inflation adjustment. Na kwĩ andũ mahetwo 18,000 mwaka, kwĩ andũ mahetwo 30,000 mwaka, kũringana na level ĩrĩa O ĩrĩa ũrĩ. Level ĩrĩa ũrĩ. Nona maũndũ maya ningĩ nĩ macoka education sector, nginya university mathogora rĩ, nonga makĩrĩ maragwa, ona tondũ tũraugaga inflation nĩ 7.3% atĩ nĩ ĩgwĩte kuma 9.6 rĩ, mathogora bado matirĩ maragwa, tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩragwĩte tu no waru na mbembe. Ũmenye tũtirĩ tũragetha, koguo mũtu ndũrĩ ũroka thĩ. Maguta maya me igũrũ rĩ, matwaraga indo ciothe igũrũ, nginya fare ĩrĩa mũndũ atũmagĩra kuma haha gũikũrũka Ngara, kuma haha gũthiĩ Mũrang'a, onayo ĩkĩ ĩ igũrũ. Rĩu ũrakora nginya gĩtũngũrũ kĩna goro, tondũ kũrĩa kĩrutirwo rĩ, gĩũkire na barabara ĩrĩkũ? Ĩno nĩ meka wega, tondũ finally nĩ mona ũtheri ũrĩa tũratũrĩte tũmerĩte rĩ. Na he hĩndĩ Raila njũkaga akauga, "Zakayo shuka." Reality sometimes nĩ ĩhitaga mũndũ, ũkona atĩrĩrĩ, na ngĩmera mbeca ici mũrarogota na maguta maya mongerere rĩ, it's approximately 100 birioni cirorete 120 birioni. Mũngĩkĩra subsidy, mũnyihie maguta na ciringi 30 kana ciringi 40 rĩ, mbeca ici 100 birioni no mũciethe handũ ha handũ hangĩ. Handũ hangĩ. No mũmenye harĩa hangĩ mũgwetha mũtekũhinyĩrĩria andũ Andũ othe. Othe. Rĩu kũ reduce cost of living rĩ, matiakĩanjĩrĩria kũ implement ũrĩa tũkĩmeraga. It's a good thing, no ndĩrahope nĩ magũgĩka ũguo narua, tondũ already maguta ona thaa ici marĩ o 194 gũkũ Nairobi. Ndeto ya naihenya mĩmeke mĩtũkĩ thĩinĩ wa ndeto ĩyo. Reke tũrĩkie na ici cia kũrĩa kĩrĩa devolution conference. Ĩĩ, nĩ ĩrathiĩ ũmũthĩ, ĩrathiĩ ũmũthĩ. Na tũrerwo ĩretwo Moment of Truth, na tũgakĩrwo ũtongoria wothe rĩu nĩ ũragomana kũrĩa Eldoret, ti kaunti ya Uasin Gishu, nĩgetha marauga to take stock of 10 years of devolved government, na tũrakĩrwo kwĩna maracita hit and misses, tukakĩrwo kwĩna good progress na ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ infrastructure thĩinĩ wa county nĩ gũthiĩte wega, circulation ya mbeca, tũgakĩrwo ũhoro wĩgiĩ public participation, andũ nĩ makoretwo magĩkuruhanio thĩinĩ wa development, tũgakĩrwo ũhoro wĩgiĩ managing, ũhoro wĩgiĩ health gũkorwo ĩkĩmanagwo kũrĩa thĩinĩ wa county. Mashinani. Ĩĩ, no tũgakĩrwo ũhoro wĩgiĩ mbeca matirĩ mahota kũngania magoti. Tũkerwo ũhoro wĩgiĩ disbursement ya mbeca kuma national government to the county government. Macio nĩ challenges imwe cia ikoretwo kuo. Tondũ maũndũ marĩa mega nĩ tũmonete rĩ, na no tũgwete atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa kwanyu Mũrang'a, nĩ ũgũkora nĩ gwacenjirie rĩu, ti ũrĩa gwakoragwo atĩ resources ciothe ikĩgĩrwo Nairobi. Ũngĩambata Nyĩrĩ, ũngĩthiĩ kũrĩa Marsabit, nĩ ũgũkora services nĩ ciakuhĩrĩirie mwananchi gũkĩra ũrĩa kwarĩ mbere ĩrĩa. Koguo kau nĩ kaũndũ konekete. Ona mataũni rĩ, ũgĩkorete rĩu kwĩna mataũni matoĩo, matokĩrĩte, na rĩu nĩ mokĩrire nĩ ũndũ wa counties gũkuhĩrĩria andũ. Rĩu ũgakora bado no kũrarutwo wĩra mwega. Barabara nĩ wacigweta, ciũkĩte igoka nginya gwitũ Nyunjurĩ, nginya gwitũ na gũkũ mbere kwĩna rami ĩrakwo na gwitũ Nyunjurĩ kũrĩa Gĩkira, yumĩte ĩke Mwegere kwa Mindo, yumĩre Kanduma, ĩkorane na ĩngĩ ĩrambata ĩrorete Kanduma. Mboroti. Kũrarĩ na nduma biũ, nĩ Kũrarĩ wega na nduma biũ, rĩu nĩ mecirio wega nĩ kwahingũ ũhoro wa bara njĩrĩga gũthiĩ hau nginya ngĩkwama. Ũguo devolution ĩyo rĩ, nona nĩ yamba yatũrehera ũguo. Rĩu misses, tondũ nĩ wega na ithuĩ tũmere magĩthiĩ gũ take stock, mambe matwĩre ũguo twambĩrĩirie naguo ũhoro wa pending bills. Andũ mambe marĩ marĩhwo, na nĩ matige gũtũiguithia atĩ nĩ kũauditwo irauditwo, tũkĩũĩ ũrĩa mekaga Actually, mauga auditwo. Auditing ici nĩ cia makauga gũtera nĩ andũ marenda mahinda. 15% Gavana aingĩraga haha gũkagĩa ni audit thutha wa mĩaka 5, andũ matirĩhagwo. Andũ andũ matirarĩhwo. Makarithio raini Na kĩharo. Ti atĩ tũtitũraga Kenya, nĩ tũĩ nĩ kwĩragwo we ũrehe 15% ya mbeca icio nĩ yatũkũrĩhe. These things are there. Koguo magĩtake stock rĩ, mamenye twa devolvire, tũkĩ devolve nginya corruption. Nona ghost workers arĩa twagweta, nona corruption ĩrĩa ĩkuo counties. Nĩ ũronire Kawĩra Mwangaza nĩ aracokire ithanwa-inĩ rĩa EACC, nĩ maramũ investigate nĩkĩ kũrathiĩ. Mũtwĩre wega kũrĩa counties nĩkĩ kũrathiĩ kũrĩa gũkirĩtwo rĩ, no korwo nĩkuo kũru makĩ Kũru mũno. Kaba ona kũrĩa kwĩna inegene, tũkamenyaga kũu kwĩna inegene rĩ, nĩ monete he handũ mbeca ciao iratwarwo ũru. Koguo nĩkĩo maroria ciũria. Na ũndũ wa mũico wa counties, nĩ ndakwĩrire niĩ ndirĩ ndona strategic plan ya Kiambu ya ũrĩa marĩkaga own revenue collection. Nĩ kũ inyuĩ mũngĩruta mbeca inyuĩ enyewe? To tũ license, tũ license ona twamerire ma collapse. Icio license ithathatũ ciendagwo nĩ ũndũ wa ũhingũre mũkawa rĩ, cituo ĩmwe. Icio ithathatũ ciendagwo nĩgetha wendie maĩ rĩ, na nĩwe wenjete rĩ, cituo license ĩno ĩmwe. Koguo matwĩre own source revenue rĩ, mũkũruta Oh, mũkũruta kũ? Mũkũruta kũ? Tondũ hau that's one of the Nĩ mecirie outside the box. Ndũngĩtũra wetereire. Ndũĩ ona nyongi nĩ ĩkĩgimaraga, nĩ ĩragwo. Ona ithuĩ he hĩndĩ twetagĩrĩra mwarimũ. Rĩu thaa ici ona ingĩgĩeterera mwarimũ rĩ, ngũmũruta nakũ? Nginya wĩringie. He handũ hakinyire mũndũ akĩanjia gwĩka atĩa? Kwĩringia. Ũgĩkinyĩrĩra rĩu nĩ ũkũgĩa na mũciĩ waku, ũgĩkinyĩrĩra rĩu ona andũ aku nĩ ũkũgĩa. Githĩ ndũrona andũ arĩa marakĩrĩ thutha no gũka maroka? Sure, sure. Nĩ ndiganĩro. Maũndũ nĩ ndiganĩro. Maũndũ nĩ ndiganĩro, koguo nao matige gũtinda makĩriraĩ na Na national government. National government, atĩ rĩrĩa national government ĩtararirithĩte mbeca rĩ, tũraiguaga no gũkaya marakaya. Rĩu ũkana nginya kwĩna imwe irahingĩtwo. Nginya, ehe. Atĩrĩrĩ, nĩ tũinĩkĩrĩrie nĩ tondũ wa mahinda. Rĩu rĩ, tũinĩkĩrĩrie hau, na nĩndakena nĩ ũndũ wa ihinda rĩu. Thank you. Ngwĩraga ti ithuogĩ mũno haha, no nĩ wega nĩ ũtũheaga ihinda rĩu. Kũrĩa kwanyu Mũrang'a rĩ, nĩ wega mũkĩmenye ũyũ wa ithanwa rĩ, nĩkĩ kũrathiĩ harĩa kũrĩa Kĩharũ. Ndiũĩ kana nĩ Mbiri. Ndaigua Mbiri, he mũndũ- Mbiri, oh, Mbiri- na Mbiri ĩrĩ he haha mũndũ Mũrang'a town. He mũndũ ũrathiĩ na ithanwa ĩ, na nĩ aragera ngero kũu. Nĩ kwenda. Ũrĩa wĩna intelligence ĩyo aneane. Mũndũ ũyũ Na anyitwo. ng'enda thĩ ndĩrĩ He yaga hĩndĩ mũtego. haha Kĩng'ero harĩ na mũndũ wetagwo One Man Ngita, athiaga na banga ika. Ona ũrĩa arathiĩ ika na nĩ aragera ngero, nĩ ndĩmũiguangĩte media-inĩ. Wega we Kang'ata wa Marũa, gavana witũ. Ĩ, Kang'ata wa Marũa, ũmenye Na ũtanathiĩ Eldoret Ĩĩ, wambe tũrorerwo ndeto ĩyo hau. ũtigĩrĩre mũndũ ũcio wa ithanwa nĩ amenyeka nũ na nĩ anyitwo Kabisa. eherio thĩinĩ wa matũra. Ĩ, thengiũ mũno Asante na andũ sana. marathimwo. Asante. Nĩ ithuĩ nĩ twakena nĩ gũka, ngatho cia mwanya. You're welcome. Thank you. Nĩ wega, nĩ thĩinĩ wa Njũkĩ Mũhũngairwa nĩ kũmũrĩka marĩa mathiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo ũritũ, na no tũgũthiĩ na mbere na kũhinyia makĩria thĩinĩ wa kayũ ka rũrĩrĩ. Ndĩrenda tũkorwo tũgĩikĩria na nĩgetha noni oke ndagĩka 1, 5, 6 hau ngwĩra kairĩtu gaka nĩko mwĩhoko wa Kĩambu, na nĩgetha thutha ũcio tũkorwo tũgĩkĩaranĩria na atongoria igũrũ rĩgiĩ maũndũ megemainie na mĩario ĩrĩa yathiĩ na mbere. Nĩ marathondeka mawatho kũrĩa mbunge nĩ kĩ, na nĩ mũtaratara ũrĩkũ, nĩ watho ũrĩkũ ũyũ magũkorwo magĩkĩhĩtũkia. Rĩu nĩo maraheana marũa. Tũikĩrie, tũgĩcokereria tũke na ndereti. Ndũgathiĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya *675 hash, ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset Never Lose Hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Na kisha moja kwa moja, mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Wakati huo huo, oh, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya na familia yake. "Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Eh, kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu?" Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa, mtazamaji, ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni